Ngatho nyingĩ mũno na nĩguo ageni acio me studio nĩ marageria gũtarĩria wega mũno igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrorete kũrehwo mbunge-inĩ ya bũrũri. Na tũtanaria na aikari a gũkũ Gĩtithia Rari, ndenda ndĩmũcokie thutha hanini igũrũ rĩgiĩ ũrĩhia wa magoti ma mĩgũnda kũringana na ũrĩa minister kana CS wa mĩgũnda na cikaro Wallace Wahome araugire atĩ no nginyagia rĩu Akenya mende kana matiende no mekũrĩha watho ũcio wa igoti. O ũndũ ũmwe na MCA nao na gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marakoretwo mauga igũrũ rĩgiĩ kwaga kũrĩhia watho wa kana kũrĩhia magoti ma mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo freehold title maraugĩte o mũthenya wa ira. Twĩna new Valuation Act koguo okorwo kaunti fulani ciĩna thĩna rĩ, nĩ tũrateithania nao kũrora nĩgetha tũtigakĩhinyĩrĩrie mwananchi. No ndũngĩgĩtũra ũtwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa warĩhaga 1960 kwaria ma wananchi reke tũthiĩ hamwe. Koguo gwĩtio tũbeca tũnini it's not a big issue. Na angĩkorwo nĩ tũrenda magoti bũrũri ũyũ witũ, rekei tũrore magoti macio tũrĩmoyaga na njĩra ĩhuana atĩa, no ti ya kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Koguo nĩ watho ndũnatũkenia ona hanini, na no tũgũkĩgeria tũkĩarĩrie tondũ watho wakĩhũtũka nĩ ũrĩ kahinda karĩa ũngĩkwo amendment, tũkĩone kana thutha ũcio ma MP maitũ nĩ makũhota gũtũcenjeria watho ũcio. Ndeto ĩyo nĩyo ĩgĩtũmĩte tũke rĩu kũrĩ arĩa ene mĩgũnda na ndĩna mũrata haha wa kuma gũkũ Gĩtithia. Watho wa igoti ũrĩa ũrorete kũrehwo mbunge-inĩ na ũhĩtũkio nĩ ũrendekithia kũrĩhia magoti mĩgũnda ĩrĩa yanyu ya kĩmerera. Woni waku nĩ ũrĩkũ na ũngiuga atĩa? Ah, nĩ thengiũ bwana Gĩkunga. Hakwa niĩ ndingĩona arĩ kĩhoto kũrĩha mĩgũnda ĩyo freehold ĩrĩa aciari aitũ a guka a baba makuire makĩmĩrũĩra, maitire thakame nĩ ũndũ wayo. Na ngoria atĩrĩrĩ, tĩri ũyũ rĩ nĩ wa Ngai, nĩkĩ kĩratũma tũrĩhio tĩri wa Ngai? Wahome na wĩ mũgĩkũyũ mwenzangu ũĩ harĩa bũrũri ũyũ waumire, ũranyitanĩra nĩkĩ kũnyanyasa thoguo na gukaguo? Ko ũtarĩ na ruo na thakame ĩrĩa yaitĩkire hihi nĩ ũndũ wa ciana cianyu cigaikara wega, na ũrĩ ũmwe wa arĩa maikarĩte wega nĩ ũndũ wa wĩra ũcio warutirwo nĩ agukaguo na athoguo. Rĩu rĩ, niĩ ndikuona arĩ kĩhoto tondũ freehold na o toguo tũragweta nĩ kĩndũ kĩna bata mũndũ gũthikĩrĩria na kũnyita nĩ tondũ gwĩ kũrĩa mwagĩrĩire gwĩtia magoti na nĩ monekaga. Kaĩ mũtangĩaga gũgĩtwĩtĩria na kũu ĩ, mũgĩtwĩtĩria o kũu mũtwĩtagĩria cukari-inĩ na macani-inĩ na mbembe-inĩ, mũtu-inĩ, nĩ tondũ indo icio ciothe no tũkĩgũraga na cikoragwo cikũrĩtio nĩ tĩri ũcio. Ũtwenderie fertilizer no ũratũgũtha igoti, ũtwenderie mbembe tũgĩthiĩ kũhanda no ũratũgũtha igoti, wacoka wagĩtwĩtia rĩa tĩri nĩkĩ? Niĩ hau ndikuona arĩ kĩhoto. Thank you mũno. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Gĩtithia, gũkũ nĩ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.